Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. Muthikiriria angikwamukira ni wega muthenya umuthi tugithie na mbere na guthoma uhoro wigi ugima mwega wa mwiri indi mbere yoguo taririkana ati hi tarigi kana gakona kana twana tutwi na tuo mucie gwakuja no tuhote guthoma wega na tutwike marigitari no ningi tungikihota ati guthoma gikoro hi tarigi ni twakora hi tarigi hindira twarikia kirathi gia kanana ona kana gia form 4 matigiro mutaratara mwega wa kumahotithia guthie na mbere university ona kana primary ona korwo no ho mambagiririo na kana thiini wa secondary ni amu hindira wete muciari ugatirire ni ngucanuka no shanuke na CIC Insurance Group ni amu henderia ogukorwo na CIC Academia ni gutigirira ati we na kiroto kia mwana waku ciere ni ciakinyanira ukoria atia ni amu oro mweri hiri mbeca ici hitari gikoragwo gikenia ratana ciori ucigage oro kado ciringi 2,000 oro mweri na nigetha igakorwo kihota guthie na mbere nginya gukuhe kindu twitaga life insurance cover kana bima ya maisha na nigetha wigwatire CIC Academia urabatara oro gutuma kiugo Academia kuri 22472 na nigetha mahote gukwerethera makiria uria na ciringi 2,000 ungihota kuhotithia kiroto kia mwana waku gutigirira ati ni giathie na mbere wega ni amu we ni wifangite na CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Ni tuthiete na mbere na mutaratara mwega wiki ino kana kiumia giki tugithie na mbere na guthoma uhoro igi mirimo ya githuri hamwe na specialist Dr. Samuel Gathua kuma kurio guo Menelik Center na no pulmonologist kana hitarigi ni dagitari wa guthondeka mirimo ya githuri na turario uhoro wigi asthma. Dr. Gathua, asthma ndo ingi ni moragia atiriri dariri ciayo ihana atia na yukaga atia nigetha mundu amenye ena asthma? Asthma maita maingi yukaga tondu already ni uri na tendency ya allergy. Liu ungicoka uigue ekole uri na allergy uigue ukihaya utuko especially kuma mathaa-ini ma thaa 9 thaa 10 wikea kana rira kuri heho kana rira waurirwo ukaigua ni urambiria kuhaya ni raikireo ni asthma. Kaingĩ rũkorora rwa asthma ni dry rutikorwo na gikorora kana ko kiri gikorora ndũngĩkora mũno gũkĩruta kaigua gĩtirahota kuma wega. Symptom ya mbere ni kuhaya. Number 2 ni wheezing. Kuigua ukihua tumitũrirwo thĩinĩ wa gĩthũri kiwe kĩrĩa ũguo iyo nayo sign number 2. Number 3 ni kuhuma. Ukona uithika kaundu kanini kana wathi gukwambata handu karima kanini ukona ukihuma na ihenya. Number 4 muna iguaga githuri takiri kihume tuga chest tightness. Macio no maundu maria main symptoms cia asthma. Na riu tukiuria dagitari ri asthma ni honagu? Asthma tutihonagia itagwo control. Na control ni kuonania atiriri na mirimu miingi andu marwaraga maria gimari ndikuhonwo ihonagwo ni controlagwo ati uikono atumira ndawa wega na ni avoid indo iria iramirehe ni uikaro hana andu aria angi utana thina. Yes. Okay, na ni we igwira muthikiriria ati hitari ingi no hote gukorwo githie na mbere na kumimenyera kana management amu hitari ingi ndirikihonia no dagitari gathuita na kurekereria hitari ingi nigetha tuhote kuiya githomo kiria giothe wathomire university na dagika ici cito ithano twina cio ri dagitari hitari ingi no twende kumenya preventive measures cia murimo uyu wa asthma. Gucio ndora wa mbere kumenya ni ati no twike kindu itagwo allergen reduction measures. Uguo no kuonania ati indo iria ikurehagira thina ri no inyihio ta rukungu ruria rukorwo ri nguo-ini kana mattress-ini kaingi ona kumia mattress riũa-ini na mirengeti riũa-ini tunyamu tu twitagwo house dust mite ni turagwo ni riũa. Koguo guciane kwaneka nguo riũa-ini na mattress yo na kuhura rukungu rugathira ucoke mattress yo gwikirwo hari kindu twitaga waterproof mattress cover. Wikone kuhumbira mattress yo ri na ni uracumia riũa-ini ri mirengeti uguo ri kana watumira mirengeti ta duvet yetere na rukungu ruingi muno ri ni ukunyihia. Carpet, I don't know the carpet muno ta muri no always the carpet niguo tunyamu tu twitagwo house dust mite twendete kuko tuko tuingi muno. Koguo asthma kihonia kio ni kweheria kiria kirehaga ni kone ndungera kweheria ni kunyihia tunyiha yako ni rukungu wiri kunyihia uria kungihotekeka. Akorwo ni heho kweherera kanyihia kone kuhoteke no ni yonaga andu aingi muno magikira nguo extra makongerera mafurana na magoti na kiuguo no yo ndingiteithia tondu riri kindu kira kiguaga heho ri ikasensi ni kuri na heho ri ti mwiri uyu ungi ona kwa no utume ni maniuru na kanua wahia heho yo through the nose ya kinya mwiri na kuthini ni gukurehera. Koguo twagitira maniuru na kanua tuko sawa.
Ũngĩgitĩra maniũrũ na kanua mũno, ũndũ ũrĩa ũrĩ bata mũno nĩ ndawa ũkorwo nĩ ciathondeka maniũrũ na ciathondeka gĩthũri, nĩ kuoguo hĩndĩ nĩ ũgũikara ũrĩ mwega. Good. Ngatho cia mwanya ndagĩtarĩ. Hĩndĩ ciothe tũgabatara twĩna mũthikĩrĩria wa Inooro ũtaaro wĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ gĩthũri, no mũhaka tũgagũcerera Dr. Gathua. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga tũtangĩhota kũgũra, wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Gĩthomo nĩ kĩhingũraga mĩrango mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ. Gwa CIC Group twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo kĩa mwana waku nĩ gĩa bata makĩria. Wĩna CIC Academia ũratigĩrĩra kĩoneki gĩa gĩthomo kĩa mwana waku nĩ gĩakinyanĩra, wambĩrĩria kũigithia na ciringi 2,000 o mweri. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ CIC Academia nĩ ĩrakũhe life insurance. Kwamũkĩra CIC Academia, tuma SMS ena kiugo Academia kũrĩ 22472. CIC Insurance Group nĩ tũigaga kĩrĩko gitu.